Imwe kwa imwe tauni-inĩ ya Thika umuthi ndina aikari me haha na nĩ amwe arĩa makoretwo makirora manyũmba makoretwo ona nginyagia magiaka na no nyende twaranĩrie nao igũrũ wĩgie cuma ngũrũ wendia wa cuma ngũrũ nĩ tuonete gũkĩrehwo mateta atĩ kwĩna andũ makoretwo makĩiya cuma ici magathiĩ gũciendia na aya nĩ amwe arĩa mekorete handũ-inĩ ta hau no nyende wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku ũnjĩre thĩna ũrĩa mũrakĩgerera kumana na thũgũrĩ ĩno ya wendia wa cuma ngũrũ. Hamarĩtwa makwa nĩ Daniel Mwangi. Challenge ĩrĩa twĩno ya vandalism ithuĩ ta agents twĩna challenge ĩmwe nene particularly Ngoingwa nĩ tũhotetwo mũno nĩ ũhoro wa ũici wa meters cia Thiwasco na mita ici ingĩ cia submeters. Wekĩra mita ya cuma na nĩcio iria tũkĩoire tũkoretwo tũkĩhũthĩra ĩroka na ndĩrarara na iria ciĩkuo maroka makarenga ciothe ugathiĩ hathara ya replace mita icio na hathara ya maĩtwa maratika maya magĩitĩka ũtukũ mũgima na andũ metoro. Tarĩu last week nĩ ndĩracenjirie mita igĩrĩ no nĩ ũndũ wa vandalism icio na maroka hasa target yao nĩ cuma magakua gate valve na magakua mita. Rĩu nĩ tũrathiĩ hathara nene mũno gũtarĩria rĩngĩ mwene ona ndarĩ gũkoya broad kuigua atĩ nĩ kwa iyo rĩa mbere nĩ iyo rĩa kerĩ. Rĩu tũrabidi wacenjia gate valve ũkamĩkorogera. Nĩ hathara ĩrĩkũ yo mũragererio nĩ andũ aya makĩiyaga cuma ici? Kwa marĩtwa njĩtagwo Mwai wa Nyingĩ, ndĩ mũikari wa gũkũ Thika na ndĩ mwonjoria ndĩna tũnyũmba haha Ngoingwa. Rĩu kwĩna na thĩna mũingĩ mũno kuma mweri wa September hau mweri wa 10 hau mita ciakwa cia maĩ ciokete kũiywo na gate valve na hocio ũgathumbũra mũno. Ura replace yaiyo ka replace ona tomete wamĩthondeka rĩngĩ ona wagerire kũmĩthondeka atĩ ũndũ nĩgetha ndĩgakĩhote kũiywo ũgakorogera ĩtomete makaiya rĩngĩ. Koguo kona horo ũcio nĩ mũritũ to nĩ meharĩirie mũno kũiya to mita tu nginya ũgĩaka kanyamũ tuge nĩ wekĩra cuma cia koramu wakoroga ĩtomete ũtukũ magoka makabunja mbaũ makaiya cuma icio. Rĩu ni no njũrie authority matũteithĩrĩrie onako nĩ Thiwasco tũnyitanĩre nao nĩgetha tũmenye ũhoro ũrĩa tũkũ cap. Ningĩ andũ nao maragũra cuma ici no tũmorie makĩgũra cuma icio makamenya ciumĩte kũ to nĩ kuna responsible business. Nĩ wega na kwendia cuma icio scrap metal no mamenye ciumĩte kũ. Hihi nĩ gũkoretwo kwana hingwo cuma ici ciana hingwo gũkerĩkana itikwamba kwendio tondũ nĩ mathũkirie nginya project cia thirikari nĩ maire nginya cuma cia Kenya Power. Hihi nĩ mũrona ta kũngĩthiĩ ũguo ikinya ta rĩrĩ rĩngĩendekithio rĩtacũkio o rĩngĩ? Ikinya rĩrĩ no nyende rĩtacũkio rĩngĩ nĩgetha ũkorwo andũ arĩa ndauga andũ arĩa marendia cuma ici yes nĩ wega ciendio no makorwo magĩkaine nĩa andũ na ingĩtua ku follow up atuĩke nĩ anyitĩkana marũa make magakanjwo. Koguo andũ anini arĩa mendia cuma icio ko ti everybody ũrendia cuma. Okay, nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku na ũcio nĩguo uge wa aikari a taũni ya Thika. Ĩno nao nĩ ceceni ya Inooro TV na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.